na tigudi ni dai ke je modani aya rena dia iguire aya ni guthakora thaka ndo ndwanga ndwatwiteire ngai mwega wimbo tangiri waita sitire na mefara madera mare tau mufara uria wina mwana uria mufara ni mekwa ndo mefara ya cuma mufara uria wa na mwana uria na he mwana ungi ne paketi ya nyina oragire tandrai ndo igana mena mefara au ciana no mufara uria ne he kwendo mefara ya cuma oiguru mufara ucio yes oiguru mwana ne kwenda mufara mufara wa cuma atona gitwarithia mufara ri uraga bangi ekona thita guthie koguo gavana Mwangi honorable maundu ni utindikite wega kindu tukuongerera ni undu wa ciana ici ni mifara ya cuma no goko ni maroneka mena afya goko ri sitire na mifara ikaraide leke ngoire mathuguma ma ciana matire thina mathuguma ma ciana akiri kuhutu ukihura mathutire tuhurite ciana nguo cia mathugumo leke twambe ni undu wa guthondeka ritwa twambe tugeithanie kweli haya kikigwete tuiguona ithu yes we no ara githio tungata tugira utungata wa wathia guku aya ogaba kuri ni tungata uriko tigoda kuri ni guri kucio no me riu ni ri gitumikira ona jida gutigana na maundu maingi ma thina ri nduri ona ndwithambaga ndaruta wira niguo no nginya mundu akatwandu ni maundu ma kawaida okay sawa uthia kanitha ko tani rikoto ngithie chachi ugo keke kawe thiako ni na tigudi ni dai ke je modani aya rena dia iguire aya ni guthakora thaka ndo ndwanga ndwatwiteire ngai koto maundu ma kiro mundu aya ndaiga tuni uhiki ate keke kuga kurikira modani kuga tiriri we ndo dakigio kia mundu ugana kwa mundu rume agwa kona tara ithako uziwage ni kumunena kigongona-ini atamburwo ona tiuguo afundithio mutugo kindu ta kiu uguo ni kuga ndu ndienda ona kugio nginya ni muthuri wakwa by the way okay muhiku gacoka ningĩ ukahikio ni mwathani ta ndiranyita ndeka muthuri wakwa ri kungikinya ni ndi utungata kana ni ndi kigongona kana ni maundu mengi kiroho ona ndimurugagira ndimuhuragira nguo ona ndimwikagira ona umwe niki ndiguo ndahikĩire mwathani ngai yo tigana hanini ri akigucithia ritwa mwitagwo atia ngitagwo Kabura Jesus ngai uri kuga atia ni urimu we thaka na ni twati thina hindi imwe ya mithenya ni ukana turi mungoro naguo no ni ugitarahe kuhoro na ndukwihurithia kwi muthee ndiurithie niki mwathani akira munene kwi muthee no kirikano kirakiuga twambe tuhunjie Jerusalemu tutanamba guthii kuria kiria ni Sodomu Sodomu igua iyo uguo na njira ngatiri handu utaraga muthee waku ndi mutaraga niki weteke na bathi ni ngukwira ni gutugucama ni ngure horo kahora unyite kuhikira mwathani kuga atia wona una ungihikira mwathani waya tiga we ni ngutiga We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.